Nĩ mwaka ũmwe mĩeri 3 na thikũ 2 kuuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watangathirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nayo thirikari ĩkĩambĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ĩkĩgeria kũrũa na mũrimũ ũyũ. No hihi rĩ, nĩ ũrĩ weyũria nĩ maũndũ marĩkũ andũ akũrũ makoretwo makĩgerera ona thengia yao gũkorwo nĩo marĩ ũgwati-inĩ ũrĩa mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ? Ũhoro ũyũ nĩguo tũrehete thoko ya Wangige kaunti ya Kiambu, harĩa tũracemania na Mĩrĩ Mũgũre, na ũrĩa ũratũtarĩria atĩ thĩna ũrĩa ũrĩ gwake nĩguo tũmĩte oke gũkũ ona kũrĩ na COVID-19. Ũgwĩtigĩra coke ũrĩe kĩ? Ta njĩra kĩrĩa igũrĩa we ta rĩu ngĩrwo ndĩhagĩre hwaĩ-inĩ kamũtugĩ nĩ ũgũithĩria. No kinya njoke tondũ na ndĩ mũciĩ nĩ ngũkua. Mũndũ arahĩngwo ũkagwa ũgakua. O akandarĩria ndarĩ ataũkĩrwo wega ciĩgiĩ COVID-19, no njanjo ĩ mwĩrĩ. Rĩu niĩ ndingĩciria no njugire nĩ mĩrimũ ĩrĩa yokaga tene. Tene kwarĩ mĩtũng'ũ, kwarĩ kĩ, rĩu ndingĩhota gũkwĩra tondũ mĩrimũ yarĩ mĩingĩ. Niĩ ta rĩu ndĩ mũthece njetereire ya kerĩ na nĩ ndaiguire yanĩrĩrwo na nĩ ngũgĩra. Ndĩtigĩre kĩ? Katarĩ inyuĩ mũretigĩra gũkua nake Ngai akamũigĩra. Rĩu niĩ ta rĩu ona ingĩgĩkua rĩ, ndĩna thĩna ũrĩkũ? Makinya manini kuma haha tũracemania na ũrĩa ũranjĩra atĩ we ndetĩkĩtie nĩ kũrĩ COVID-19. Niĩ ndiĩtĩkĩtie tondũ rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga njuge ndiĩtĩkĩtie, mũndũ ũrĩa warĩ na kanca arĩ o kuo, mũndũ ũrĩa warwarĩte mũrimũ wa higo arĩ o kuo. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ tondũ nĩ koragwo na thĩna wa ngoro. Ngĩgĩcia ndoko ndĩ ũmwe no ndirĩ handũ ndathire na nokĩo ndĩyohete ũguo tondũ ndĩ mũkũrũ ndikwenda kũrwara, nĩ ngwenda gũikaranga tondũ ndĩ na tũcũcũ na tũmaitũ. Ndĩna mask nĩ ũndũ wa watho wa thirikari, tondũ ndaga gwĩkĩra mask nĩ nguoneka ndiratĩa kĩ, ndiratĩa watho. No hihi no athecwo njanjo angĩgĩa mweke? Niĩ ndingĩthecwo tondũ na ndikĩrĩ mũrwaru. No ũrĩa ũkĩregete gũthecwo rĩ, tiwe ũĩ kũrĩa gũkĩruta ndawa yake? Itakĩrĩ mũrwaru ithe, we nĩ ũthomaga maandĩko? Mũndũ ũrĩa mũrwaru nĩ wabataraga kĩ? Mũthondekani. Niĩ ndingĩigua njage gũthecwo. Ona ta rĩu nĩ njetereire ĩyo ya kerĩ ndĩraiguire yanĩrĩrwo ndĩraiga rĩu nĩ ngũthiĩ kũrĩa ndatheceirwo. Wĩra ũyũ nĩguo mwĩhoko wao, na nĩ morĩtie agũri arĩa mokaga kũgũra indo gũkũ matikaregaregerie mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Gũkona wangiona magĩrĩirwo gũka thirikari ũkĩrute wĩra biũ ĩnyite andũ mũno gũkũ Wangige magĩtwara gũthimwo tondũ nĩmo matiĩkagĩra. Na ũngĩra mũndũ akwĩraga gũtirĩ corona, ona ũcio mũkũrũ ta niĩ rĩ nĩwona ndakĩrĩ nĩwona ndakĩrĩ na nĩ mũkũrũ ũrĩa nguga memenyerere. Na makĩria andũ metĩkĩre gũthecwo njanjo ya COVID. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.